mwiroreri wa Utana TV we utwiroreire muthenya wa muthi nindakugeithia na ngeithi cia thayu wa mwathani witu Jesu Kristo o we mwathani na muhonokia witu kihumo kia wega na utugi wothe akurathime wi haria wiroreire wi haria uri ngiri twi nawe muthenya wa muthi ninie muhunjia John Macharia wa Muragori ngikurehere tabarira itu ya kwaria ma na tabarira iria tukurehagira ithaa riri muthenya ta uyu mahinda oro ta maya tukienda kwenjira uhoro wa ma nawe twingwatanira koguo ri ngwamba nguhoe witikire tuhoe rutha ari uria watumbire hari uria tuhete kanja gaka gaku gakwirorera na ni gakwa gagukorwo ngikwarithia na gikurehe tabarira ino ya kwaria ma koguo ri reke tuingire kanja-inĩ gaka gakuoya rũtha harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũigua tha mũthamaki wa thamaki wĩ kĩhumo kĩa wega na ũtugi wothe we watũmbire we wombire indo ciothe wombire thĩ na igũrũ wĩ mwene indo ciothe nĩwe twacokeria ngatho twagũtĩa twagũkumia na twakwambararia na makĩria ma mothe ningĩ nĩ gũtũhe kamweke kangĩ kega ka mwanya ihinda rĩrĩ tũgĩkũngũiya hamwe na eroreri aitũ tukinjira kihoto kia kiugo kia kwaria ma na nigetha tumenye ma nayo ma twamimenya itwo uria ukomboini tuikare ta mubango waku uria utwendagira tutari ngombo ringi no turi andu mena wiyathi wa gugutungatira wa gukurumirira na wa gwika ta uria utwendagira urogocwo urotio na urokumio na urathime mitambo ya Utana TV na atungatiri aku othe aria maratabania tabarira ino na aria othe matungataga magikinyaniria ndumiriri ciaku mwathani urogocwo na urotio ona tutingiriganirwo ni bururi witu kuwariria kirathimo mahinda-ini maya twina musibo wa kampeini cia icagurano marathime mekuria mari maiurie ciugo cia wendo ciugo cia thayu ni miciao rireke irirumbukage thayu cirirumbukage wendo no itikage na ciugo cia njino ciugo cia irumi ciugo cia kwaganira itio ni twacikania thiini wa nimi ciao thiini wa ritwa ria thakame yaku Jesu mwathani ni wega ngai witu mũmbi wa thĩ na igũrũ twetiganĩria harĩ we niĩ ta ndungata yaku ngĩcokia ngatho cia mwanya nĩ kũheka mweke ti wega kana ũmenyo mũingĩ ndĩ naguo no nĩ kwendwo nĩwe na kwĩtĩkĩrĩka ndacokia ngatho cia mwanya ona nĩ mwĩtĩkĩri gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera gũtũthikĩrĩria thimwo ngai na ũtũgoce na wĩgocithie na ithuĩ kũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu nawe ndetĩkia amen ketugeimeni twĩngwatanĩro mwĩrore witũ nĩ tondũ nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana na nĩguo gũgũtũũra we twĩ nawe mũthenya ũmũthĩ harĩ kiugo ndĩrenda gũkũrehere gĩa gũkwĩra nĩ kũrĩ kamweke ga gũtharia ihingo breaking of barriers removing limitation kana gũthengia mĩhaka mĩhaka ĩrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũru mĩhaka ĩrĩa wanekĩrĩrwo nĩ andũ mĩhaka ĩrĩa wanekĩrĩrwo nĩ arĩa matakwendagĩra ũthii wa na mbere kwĩ mĩhaka yanekĩrĩrwo andũ kwĩ mĩhaka ĩkĩragĩrwo mũndũ wa Ngai nĩgetha ndakanakĩre ona kũrĩ makwĩroragĩra makarora na kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ũrathiĩ makona hau ndũngĩkĩra kwoguo he mĩhaka mĩkĩre mĩhaka ĩyo nĩyo ndĩrenda gũkuĩra gũtirĩ mĩhaka harĩ andũ a Ngai gũtirĩ mĩhaka harĩ andũ a Ngai twĩna kĩhoto gĩa gũthengia mĩhaka ĩyo harĩ andũ a Ngai twĩna kĩhoto gĩa gũthengia ihingo icio cihingĩte na ikorwo itarĩ ho rĩngĩ tũhote tũkorwo tũkĩhĩtũka na tũthirĩrĩke na tũthiĩ kũraihu kũu matoĩ tondũ o monaga o hau mĩhaka-inĩ ĩyo mekĩrĩte ngoma onaga o mĩhaka-inĩ ĩyo agwĩkĩrĩire onaga ũmenyo na hinya na ũhoti wake no anginya hau agwĩkĩrĩire mĩhaka na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũtigĩrĩ na mĩhaka rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũramĩmomora nĩ tũramĩakũra ndĩgũkorwo ĩho rĩngĩ na ndĩrenda tuone kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa ũhoro wa gũtharia mĩhaka kĩrauga atĩa ũhoro wa mĩhaka itũ nĩgetha tũtikariĩ mũcene kana mũhaĩ twaragie ndeto iria ciĩho na tũkuona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 2 kamũhari ka 1-5 kwa nginya hau tũiganie kiugo tondũ nĩ mĩhaka ndĩrenda tũmomore tũtarĩ na ũndũ ũngĩ
tondu ndire origi kigo kia ngai kiratwira atiriri ni Zakaria itha igire kamuhari kemwe nginyige kamuhari gaithano ikauga atiriri kioneki ne kenge ni ndonire mundu anyitite huti kamba na moko ati kioneki ne kenge innovation ni ndonire mundu anyitite huti kamba na moko ngiona mundu nyitite huti kamba ngiona mundu nyitite tepumesha ya guthima huti kamba ni tepumesha ya guthima ni githimi gia kugereka uraihu na ukuhi wariĩ ukunderu githimi kia huti kamba nikuo ucio wĩra wakĩo kugereka kĩigana atĩa kugereka kĩrendwo gĩkinyaa kugereka kĩrendĩka atĩa ndĩyo huti kamba ĩrĩa ndonire kĩonekinĩ mũndũ anyitĩte huti kamba na moko koguo mĩnyitĩte eharĩrĩirie gũthima ngĩkĩmũria atĩrĩ wathiĩkũ ena huti kamba yake ngĩmũria atĩrĩ wathiĩkũ nake akĩnjokeria atĩrĩ ndathiĩ gũthima Jerusalemu menye wariĩ na ũraihu wakuo ithe nĩ gũkwĩrĩte mwĩroreri witũ huti kamba nĩ ya gũthima wariĩ na ũkunderu na ũraihu na ũkuhĩ atĩrĩrĩ ngĩkĩona mũndũ wĩna huti kamba amĩnyitĩte na moko ngĩmũria atĩrĩrĩ wathiĩ kũu koguo ti mũndũ wĩkĩrigarĩ nĩ mũndũ aramenya tondũ nĩ marĩ wĩna huti kamba-rĩ wathiĩ kũ nake akĩnjokeria atĩrĩrĩ ndathiĩ gũthima Jerusalemu wariĩ wayo na ũraihu wayo Jerusalemu-rĩ bata wa mũndũ wĩna huti kamba-rĩ nĩ arenda kũmenya wariĩ na ũraihu wa Jerusalemu ndiramenya ithimi ici-rĩ araciendera atĩa nĩkĩĩ kĩratũma ende kũmenya wariĩ wa Jerusalemu na ũraihu wayo nĩ atĩa arenda karenda kũkĩmĩarabia karĩ gũkunderia arenda gũkunderia wendi wake nĩgetha thime-rĩ nĩkĩĩ arenda kũmenya harĩ ũrĩa arenda kũmenya na rĩrĩ kĩũria gĩake nĩacokia huti kamba ti ya tũhũ andamĩkuĩte ũroguo ĩtarĩ na gĩtũmi amĩkuĩte ĩna gĩtũmi kĩiganu tondũ nĩ arenda gũthiĩ gũthima Jerusalemu amenye wariĩ na ũraihu wakuo nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akwaria-rĩ jiĩ ngorobi ya Jerusalemu nĩ arĩmĩheanaga nĩ ĩna wariĩ wa kĩnda ĩna ũraihu wa kĩnda na ngĩcoka ngĩona mũraika ũrĩa waragia na niĩ aumaumĩra hĩndĩ ĩno-rĩ mararira mũndũ ũyũ-rĩ wĩna huti kamba ũyũ wamwĩra thiĩ gũthima Jerusalemu amenye wariĩ na ũraihu wakuo ngĩcoka ngĩona mũraika ũrĩa waragia na niĩ aumaumĩra he mũraika ũrĩa o haha nake ũraria na mũndũ ũyũ wa Ngai Zakaria akiumaumĩra tondũ aigua ndeto ici cia mũndũ ũyũ nake mũraika nĩ aigua ndeto cia mũndũ wathiĩ gũthima Jerusalemu wariĩ na ũraihu wayo akiumaumĩra nake mũraika ũngĩ agĩũka akĩmũtũnga taiguoro hĩndĩ ĩno mũraika ũyũ waragia na niĩ aumaumĩra-rĩ nake mũraika ũngĩ agĩũka kũmũtũnga akĩmwĩra atĩrĩ hanyũka ũthiĩ ũkere mwanake ũrĩa ũrĩ na huti kamba atĩrĩ mwanake ũrĩa Zakaria akuonete wĩna huti kamba wĩna tepumesha ya gũthiĩ ndamwĩra wega nĩ yagũthiĩ gũthima wariĩ na ũraihu wa Jerusalemu amwĩra atĩrĩrĩ ũyũ mũraika waumaumĩra-rĩ aumaumĩra harĩa agũikarĩte nake mũraika ũngĩ agĩũka kũmũtũnga amũtũnga akĩmwĩra atĩrĩ
ne murai kore ari ne murai kore ongi ayoka odio kere mwanake uria uri na putikaba atiri Jerusalemu gotigi irigika gotigi irigikira ni tondu gukoragwo na andu aingi na mahiũ maingĩ mũno amwĩra hayũka ũthiĩ wĩre mwanake ũrĩa ena buti kamba tondũ auga ena buti kamba athiĩ agathime warie na ũraihu wa Jerusalemu rĩu ningĩ ũyũ ũrathiĩ gũthima nĩ atũmanĩrwo nĩ mũraika ũyũ woka ĩra mũraika ũrĩa umaumĩrire mbere atĩrĩrĩ hayũka ũkere mwanake ũrĩa atĩrĩrĩ Jerusalemu ndĩngĩhota kwĩirigĩka ona thimarĩ rĩu nĩ ndĩrona gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma mwanake ũyũ wĩra buti kamba ende gũthima nĩ tondũ nĩ ta areciria Jerusalemu nĩ arenda ĩirigwo nĩ arenda yakwo rũthingo nĩkĩo arenda wariĩ wayo ona ũraihu no rĩrĩ niĩ rĩu Jerusalemu ndĩngĩirigĩka gĩtũmi kĩayae kwĩirigĩka nĩ kĩ nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno na mahiũ maingĩ mũno ta rora wega ciugo ici igĩrĩ icio ndĩrenda ũnyite wega Jerusalemu ĩraga kwĩirigĩka nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno na kwĩna mahiũ maingĩ mũno mahiũ nĩ ũtonga kwĩna ũtonga mũingĩ na rĩrĩ kũndũ kwĩna ũtonga mũingĩ rĩ gũtirenda kwĩirigwo oro ũguo nĩ tondũ ũtonga nĩ gũkaũkaga kwairigwo rĩ nĩ gũkwaga kwa gũkĩra ũto gũtonga ta kĩrore kana kũroreke tũiguĩte ũndũ wega kũigua ciugo cia ngai ũrĩa irauga amwĩra atĩrĩrĩ Jerusalemu gũtingĩirigĩkĩra nĩ tondũ gũgũkorwo na andũ aingĩ na mahiũ maingĩ mũno gũgũkorwo gũtirĩ no nĩ gũgũkorwo gũkorwo rĩ rĩu ũrĩa kũhana rĩ no kuoneke tarĩ kwagĩrĩire kũirigwo no nĩ gũgũcenjia nĩkĩo arauga nĩ gũgũcenjia nĩkĩo ahũthĩre kiugo nĩ gũgũkorwo tondũ gũgũkorwo na andũ aingĩ mũno na mahiũ maingĩ mũno nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ mũno andũ kũndũ gũkũ nĩ makuongerereka andũ kũndũ gũkũ mongerereka rĩ ona mahiũ mao nĩ makuongerereka kwoguo ũtonga waku nĩ ũkuongerereka no rĩrĩ mwathani eranire atĩ nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki wa kũrigitĩra na ningĩ egũtũra kuo na riri wake wothe ndeto nĩ yacenjia oro rĩmwe na rĩu tondũ yacenjia rĩ yacenjia na njĩra ĩno gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma gũkorwo na andũ aingĩ mũno rĩ na mahiũ maingĩ mũno rĩ nĩ tondũ mwathani nĩ augire atĩrĩrĩ no rĩrĩ mwathani eranire atĩ nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki kwoguo rũgiri rwa gũkũ ti rwa ihiga gũkũ gũtigwakwo perimeta kwoguo na mũndũ ũyũ wĩna buti kamba rĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa gũka gũthima kĩrĩa kĩrenda gwakwo gũkũ Jerusalemu tondũ mwathani eranire atĩrĩrĩ nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki wa kũrũgitĩra na ningĩ egũtũra kuo na riri wake wothe ta thikĩrĩria kiugo kĩna bata mũno nĩ mwathani weranĩra mũndũ ũyũ wĩna buti kamba ũyũ wĩna mbeca ndarĩ na wĩra wa gũthima Jerusalemu ndarĩ na wĩra wa gwĩciria ũrĩa Jerusalemu ĩgwakwo rũthingo ndarĩ na ũndũ wa gwĩciria Jerusalemu ũrĩa ĩkũhĩrĩgwo tondũ mwathani nĩwe weranire atĩ nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki rwa kwĩirigĩra Jerusalemu na to rũgiri rũtheri agũtuĩka rũgiri rwa mwaki wa kũrigitĩra
kurigitira na ninge egutura kuo na riri wake wothe aku edero girirwa bwaki wakugitira kurugitira kurugitira no rigitagira rugirirwa ke no rigitagira Jerusalemu erugirirwa bwaki wa kurugitira na ningi egutura kuo na riri wake wothe tokugitira gutheri Jerusalemu tokugitira gutheri aragitira na rugiri rwake rwa mwaki tikiriria andu mamenyerete tikiriria andu moi ciagwa kana waya ciagwa kana thigingi ciagwa kana mahiga thigo nigetha kugie na perimeter ni rugiri rwa mwanya rugiri rwa mwaki rwatuika rugiri rwa mwaki ri acoka uga ni rwa kurugitira na to uguo wiki tondu agutura kuna riri wake wothe yani ri kuru kuru ambire wa baigwa ni gukugia andu aingi muno na ni gukugia mahiu maingi muno no mahiu ma matire kiumaga tondu ni magitire ni rugiri ro rwa ngai rwa mwaki rwa kugitira itura riri ria Jerusalemu na coke agutura kuo na riri wake wothe koguo ri riri wa ngai wothe ri uhana atia riri wa ngai ri wina maundu manene muno tondu kundu kuu gutiri koragwo na ndwari kundu kuu gutiri koragwo na mathina gutikoragwo na minyamaro tondu guku ari kuo na riri wake wothe riri wake wikaga maundu ma kugegia andu riri wake ni wa kugegania ni riri wina hinya waguo ni riri wina riri waguo wa mwanya atiriri mundu wa ngai mundu wa ndake arire kukaria kanio atumanirwo muraika ta thiu mukandie thiu mwire rugu Jerusalemu ndingiirigika ndingiirigika na moko tondu ni gukorwo na andu aingi na mahiu maingi na mwathani eranire atiriri no gutuika ruirigo rwa kundu guku na akuigana ruirigo rwa mwaka atuka ruirigo rwa Jerusalemu rwa mwaki ri acoke ature kuo na riri wake wothe nao ngenda kuga atiriri na niguo kuri mwanake wendi wake uma fiti kamba athime githimi gikoragwo gikigereketwo githimi kigereke ri ni kuga atiriri he handu gitangikira tondu nikigereke nä yo limitation no rä u rä ngai nä athengia limitation nä athengia å gereki å rä a wa hau å kåbangä two ngä enda gå kwä ra atä we ta må ndå wa ngai ndå ngä gereka gå tirä må ndå wagä ire gå kå gereka tondå må kå gereki akårigicairie na rå irigo rwa mwaki koguo ndå ngä irigä kä rwo na rå giri rå ngä rå irigo rwa mwaki rä rå tirä mä haka rutihuragirwo ikengeini ni rucindaga ruirigo rwa mwaki ri rutingihota kukorwo ndukurwagarara tondu rugucina ruirigo rwa mwaki ri gutiri kindu ukiuru ona kiriku kingiingira gukora gukora aguri ni tondu ni ruirigo rwa mwaki ukienda kukira ruirigo rwa mwaki no wambire uhorie na kuria na mai no ukihorie na mai ri mwaki no urakana mĩaki yanahĩtwo ĩkarema kwĩ tĩ ka nĩ tondũ nĩ mĩũru nĩ iguaga kona he andũ merana atĩ kaĩ ũcio athiĩ ta mwaki wa nyeki ĩ ĩgũ thiĩ gũ thiĩ gũ kĩra tondũ nĩ akĩra gĩthimi kĩrĩa gĩ kũbangĩtwo nĩ akĩra ũrĩa gũkũ kwĩrĩgĩrĩirwo atĩrĩrĩ mũndũ wa ngai nĩ wega wĩcirie atĩrĩrĩ gĩthimi rĩ tondũ nĩ gĩathengio rĩ ũrĩa ndũ ũikare atĩa gĩthimi kĩene thengio wee ndå ngĩthimĩka rĩngĩ we are unlimited tũtingĩgerekwo nĩ mũndũ andũ a ngai ndĩrenda kũmwĩra gũtirĩ ithimi cia gũtũthima na ithimi ingĩ nĩ ciũkaga igathima meciria matikanakĩre hau
wewe ciragie undu tarakirare na idire ciria mwiciririo wa meciria matarakira undu munari ndungithie makiria ma to meciria maku makinyetio makinyetio no kwa kai ero irugo rwitu ndutire gathimi ithu tutingithimika ithuwe tutingithimika niguo ndirenda gukwira tondu riri ngai witu ri atwira niwe rwirigo rwitu na rwirigo ruru rwa twigirwo ri ngai naruo ri rutire na githimi rutire na githimi agatuika rwirigo rwa mwaki take kwira atiriri ndakwa gutuigira na githimi tondu riri wambe umenyete riri mundu ugwitwo Shadrach Meshach na Abednego nigwekiritwo kabiru ga kugereka andu aria marongoegia ngai gwituika andu aria marongoegia ngai ri uri ukuhitania arongoie ngai ucio wiragwo ni Shadrach Meshach ngai uri uturaga muoyo agwikio mwaki-ini agwikio mwaki-ini ucio wakiriirio na ugekirwo mbiriti nigetha wakane makiria no riri aya tondu ni moe matungataga ngai utangithimika ri mwaki waria ri niwagire effect kanoke agathija iguru riao magiikio magiikara mwaki-ini utaramacina aria metereirie andu mahie aya makithie makimenyaga acio ni andu macura tondu mamaikia irima rina mwaki munene irima ambaye matiramona tondu me mwaki-ini thiini no riri hindi iria maikaraire ri gucoka guthie kuria ri maugire ona ti mundu ona ti andu atatu aria turaikirie riu ona ni angana maragiire mundu ngi wakana urathie kumaikaria na twarora nginya ucio wakana ri ahana muraika tondu ngai aria urevuira tuigite tutire githimi njamba ici ithatu ni cioi cio githimi kiao gitire na andu githimi ki andu giakinyetie mwaki-ini wangu mwaki uria maikio hari guo ni mwaki waketio na ngu ugekirwo maguta no ni mwaki waketio ni andu na githimi kia indo iria mahuthirite gwakia mwaki ucio naki no riri ngai wao ri ni ngai ni rwirigo rwa mwaki utangithimika na utangitwara no wa andu ta kirora nikio makuo mwaki-ini wa andu wa githimi kia andu makauma kuu utwatagite aya nao maikio kuria mwaki-ini oro wao ri ukamacinao tondu nakio githimi kia meciria mao gikinyite guthondeka mwaki wa muthemba ucio meciria mao ni makinyite kiwango gia gwakia mwaki wa muthemba ucio mahuthirite matirio icio mahuthirite gwakia mwaki koguo o ni magucinwo niguo tondu githimi kiao ni kiu ngenda gukwira atia githimi kia mwicireria witu ni gitiga gukorwo githimitwo ni andu tondu we are limited githimi gitu kina mwathani na ngai niwe githimi gitu na niwaigua guikara thiini witu na riri wake wo wothe koguo hindi iria araikara thiini witu na riri wake wothe tondu ithuĩ ni ithuĩ Jerusalemu yake ithuĩ ni ithuĩ Jerusalemu iria yerirwo ni ngai na Jerusalemu iria iringira na rwirigo rwa mwaki-ini na iria guikira kuo aikare kuo na riri wake wothe ri ni ithuĩ riri wa ngai wi thiini witu nitukirite ithimi cia andu ngenda gukwira ati mundu ugwitwo Danieli athimirwo gugituika miruthi mihutu no irie mundu na ndiri mundu ingioera na ndiri mundu ingitigia ta kirore meciria ma andu acio mahutia miruthi maherithia nginya nyamu nyamu ciahera nigetha ikaria Danieli no riri ngai tondu nake ni beyond limit na ndu erwirigo rwitu athiĩ kũrĩa rĩ ona nyamũ herithie na ikahutio rĩ ciathiĩ kuo ciauga Danieli ũyũ mũrata witũ ona tũhutie ũrĩa tũhutie twakuona twahũna na rĩu wee wehurũka ũma ũma tondũ nĩmakĩrĩte toguo wiki tu mũndũ ũgwĩtwo Elija macinda na ngai cia Baali anabia Baali aria merwo makie mwaki wao marongoie ngai ciao mainegena rĩngĩ na marethe na ki cia kũigua wa Elija
ngai utari githimi utangithimika amwita auria mwaki wa mbura auria mwaki wa mbura wacinda kigongona tondu is unlimited ndangithimika jesu ngoma uge wake na umenyo wake na meciria make makinyite kaburi-ini akue athikwo kaburi gakunekwo tondu ni akua muthenya wa kau jesu mwathani akiriuka umenyo wa ngoma na wara wa caitani wothe ugikinya mwico tondu meciria make makinyite ugikuini uhoro wa gukua gucoka kuriuka ndoi no riu ni atori nikio tugaga jesu ni atoririe uthamaki wa nduma na agitoria gikuo atoria uthamaki wa nduma na atoria gikuo riu ri ndirenda gukwira atiriri mundu wa ngai ithuĩ tutiri aguthimwo we nduri wa guthimwo nie ndiri wa guthimwo nie ni jerusalemu iria iho iria irigiirwo na ruirigo rwa mwaki iyo riri wa ngai wothe uikaraga thiini wakwa ugaikara thiini waku tondu we wi jerusalemu iria irigiirwo na ruirigo mwaki wa mwathani jehova na ngai uyu ukuirigiire ruirigo rwa mwaki riri wake wi thiini waku wi wothe ungimenya uguo tuma undu na iundu itiri kumakagia tondu you are beyond the limit you are beyond people's limit you are beyond anybody's limit ndirenda gukwira ati ningigutira ni turi na ngai utari githimi ni turi na ngai utendaga twikirwo githimi ni turi na ngai wendaga gututwara kuraihu ni turi na ngai ona matuigira vuti kamba ciao ati hau ndangikira hau ndagakira agutura hau asa hau tiyo turatura we are beyond limit ni turathii kuraihu kuu kungivatoi tondu hau monaga ri ni haria meciria mao maramakithia no aria ithui turi ri twina kuu mbere ya meciria mao koguo tutingithimika tutingithimika ndirakwira ndungithimika mwiroreri witu wa utanda tv we nawe ndungithimika ira mwenzako ucio ndotanahota gutwirorera umwire ndangithimika ndangithimika wamenya ndungithimika we ugatiga kieha na ugatiga ihoru ugathii na mbere tondu nie ndingithimika nie ndirakwira ndingithimika ucio ndangithimika onawe ndungithimika ni tuthii na mbere tondu turathii kuraihu tondu riri wothe wa ngai wi thiini witu na riri wa ngai wi thiini witu athiaga akionanagia ni tondu ni riri ugakungwirwo na andu magacanjamuka ni tondu waku ngai wa mwamurathime amwike wega ni tondu wa mathaa na mahinda no nyende tuikare haha na ithuĩ no tutihota hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacemania ni tukaria maundu maingi na ni tukaria ningĩ muthenya ta uyu ithaa ta riri twacemania ni tugakinyanĩria ni tondu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciama ici itingĩthimi gitũ ithuĩ tũtigũthimwo nĩ ciama cia siasa twĩna ngai na riri wa ngai wothe wĩ thĩinĩ witũ ngai agũtũhe mũthamaki ũrĩa ũgũtũtongoria ta ũrĩa ngai witũ endaga andũ ake matongorio ti ũrĩa andũ mendaga gũtongoria nĩ ũrĩa ngai endaga andũ ake matongorio na akakenio nĩ andũ ake magĩtongorio wega ũcio nĩwe ngai agũtũhe tondũ ithuĩ tũtiĩna gĩthimi tũtingĩhota kwĩgereka matingĩhota gũtũgereka ngai ũcio nĩ agwĩka manene na ndamũria atĩrĩ na wĩnyihia mũno mũndũ ũkũrĩ arĩ kampeini gĩthia na mbere tũria thayũ enda thayũ enda mwenzako enda ũcio mũruna waku enda ũcio mũrigainie nake jirani waku mwendere thayũ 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 na wendo wa ngai ũcio ũtarĩ gĩthimi ũcio ũtangĩthimĩka ũcio wendagithagĩria andũ ake wega ũcio ngai ĩkaraga na riri wake wothe thĩinĩ wao ũmwendere thayũ nake ngai akũhe thayũ na riri wake ũtũre thĩinĩ waku ũrĩ wothe wega-inĩ wa ngai witũ naguo gũtũri rĩu tũgacemania nawe o haha mĩtambo-inĩ mũthenya ta ũyũ ithaa rĩrĩ na nĩ ndacokia ngatho nĩ atabania a utanda tv ona mũtabania witũ wa mũtabarĩre ĩno mũndũ ũgwĩtwo Katarina ngai wa mwamũrathime na amũtheremie amwaramĩrie mĩaka amũgacĩrithie amũtĩithie nĩ tondũ nĩguo kũrĩ na ngai nĩguo agwĩka ĩga tũcokie ngatho tũhinge gĩbindi kĩu tũcemanie mũthenya ũcio ngai mwega na mũigua tha mũthamaki wa thamaki we kĩhumo kĩa wega na ũtugi wothe twagũtĩa
twakugocera twakwambara twakunenehia wä ngai igå rå rä mä tå räa itå wä ngai igå rå rä bå rå ri witå wä ngai igå rå rä andå aku ithuä tå tirä gä thimi bå rå ri witå ndå rä gä thimi andå aitå matirä gä thimi we nä gä thimi gitå na kå na ngai witå ihinda rä rä twä narä kä mera gä kä gä a ciaca å ma nä atä rä ri nä å gå tå he atongoria arä ao marä kåhota gå korwo magä tå tongoria ta å rä a ngai witå twendagä ra o nginya gä tumä rä ra mwena å rä a wendaga tondå riri waku nä guo gatå thamakä ra gaku gatå thamakä ra na ithuä tå tå rie wega å cio waku thä inä witå na tå tangå thimwo na tå tangä thimä ka tondå tå tingä thimä ka må ndå rä rä gå tå thima ndangä hota gå tå thima nä tå kä rä te we nä wegä thimi gitå we nä wegä thimi gitå mawä-rainä maitå motungata-inä maitå mä ciinä itå igå rå rä ciana citå we nä wegä thimi gitå å rogocwo na å ro tä o o thä inä warä twa thakame ya jesu kristo nä twakå hoya ngai ona gwata gwä tä kia amen na tuge amen nake ngai wa muoyo ithe wa maithe maitå iburahimu isaka na jakubu mamå raya matuä ka akå må gairä irathimo iria eranä ire na kå må handa igå rå rä ciana nä cia